Arĩa me Facebook mwari wa gatei nenda kuona Ruth Karani wa njĩra wĩ kũrĩa Choka rondo mwena Njeri wauga ona nĩ ũrerorera na Wangari Ndirango ũkakiuga wĩ thĩinĩ mũno Boniface Boni na Meg Joseph ũranjĩra twĩrorera wĩ kũrĩa Doha bũrũri-inĩ wa Qatar. Mwari wa gatei uga atĩ Tuju ugakiuga atĩ kĩama nĩ kĩa Jubilee na memba marĩ othe. Tuthie na mbere na mohoro maitũ no uthie na mbere na kunyandĩkĩra Facebook, Twitter rondo mwena gwa 21182. Rĩu arĩmi a macani rĩu nĩ matangathĩte mũgomo wa kwaga gũtua macani mao kuma mweri 5 mweri ũyũ wa 10 nginyagia hingo ĩrĩa KTDA ĩgetĩkĩra kũhingia maũndũ matatũ mamwe ma marĩa mamwe mamo harĩ gũthengia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ wĩgiĩ kũregana na mendekithia merũ ma wendia na ũgũri wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi arĩ na ndeto ĩno makĩria. Mũrĩmi erirwo tiwe mũrĩi. Uyu niguo uge uria uratwarana na arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo makionania wĩrutĩri mũnene harĩ ũrĩmi na ũtui wa macani, no kĩrĩa kĩmakinyagĩra gĩgakorwo gĩtiganaine na wĩrutĩri wao. Nĩgũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka arĩmi a macani na rũhonge rwa KTDA ĩgiĩ ũgũri na wendia wa macani, ndũgamano ĩrĩa ĩtũmĩte arĩmi makang'ũrĩka na kiumia kĩmwe gĩthiru nĩmerĩgĩte kũheana mũkana wa kwaga gũtua macani angĩkorwo matigũthikĩrĩrio, na mũkana ũyũ rĩu nĩ ũroneka gũkinyanĩra. KTDA management arĩa mai Nairobi tuwe nĩ tũkũthiĩ kũmaruta maobici-inĩ mau tondu ofici cio nĩ cietwo ti ciao na tũtũmethia gũkorwo magĩkĩra ofici cio rĩngĩ tondu gũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkũrĩa noguo mũrĩmi arathiĩ agĩkoragwo kwa rathina. Kweherio gwa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ KTDA ĩkĩregana na mogarũrũku marĩa maratabanio nĩ Minister wa ũrĩmi Peter Munya nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa arĩmi marenda mahingio. Ona gũtuĩka hamwe na ũguo no marenda kuonio mathabu marĩa maracũngĩrĩire marĩhi mahana rũhiũ rũtuĩku ma bonathi ya mwaka ũyũ. Chairman wa KTDA Bwana Kanyago nĩtũthomete enough, investigation nĩciĩkĩtwo atĩ akoretwo arĩ broker wa kwendia macani maitũ, at the same time nĩwe chairman wa KTDA. Ĩyo nĩ ĩmwe ya conflict of interest na tũroiga atĩrĩrĩ Kanyago nĩ atigane na macani maitũ. Ica ikuhĩ KTDA nĩreyaririe na kwĩra thirikari atĩ wakorwo nĩ kwĩyeheria thũgũrĩ-inĩ wa macani, thirikari ĩgũre KTDA mũigana wa ciringi birioni 21.6. Kĩũria kĩnene arĩ kana KTDA nĩ ya mũrĩmi kana andũ kĩũmbe, na ningĩ angĩkorwo arĩmi nĩ mekũhingia mũkana wao, rũhonge rwa macani rũkarigĩrĩria atĩa. No andũ arĩa matũmĩte ndagĩka ĩno mũrĩmi age benefit ĩyo nĩ majaji, nĩ judiciary. Koguo tũramera atĩrĩrĩ, kũrĩ arĩmi 680,000 small scale tea farmers mũthenya wothe, tũtirauga no nginya tũhote cira, no tũrauga atĩrĩrĩ mbere ya maheane order ici expert mahe opportunity mũrĩmi wa majani. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka mĩingĩ ya mĩtangĩko harĩ arĩmi a macani, no rĩu mendekithia merũ marĩa marehetwo nĩ ministry ya ngirigaca marongoreirie gũcokia ũtonga wa arĩmi a macani na kũmekĩra mbeca mĩhuko. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ ganya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mbui Mwangi wa Wokabi. Aya kuma icio ciĩgiĩ macani rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Thengia ya aikari aingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua gũkorwo makĩrutanĩria na kũgacĩrithia ũrĩmi gũkorwo matekwamũkĩra motungata ma bata nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macokagia kĩo kĩao na thutha na njĩra nene. No rĩu aikari aya marĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkũngũiya, no nĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kũhingũra rũhonge rwa ũthuthuria na ũciarithania wa mahiũ, ũtungata ũrĩa rĩu aikari aya makoretwo manyoteire kwa ihinda iraya. Ũrĩmi wa mahiũ hamwe na wa iria nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyandarua, no arĩmi aingĩ matigunĩkaga kumana na wagi wa mĩtaratara mĩega ya ũrĩmi.
kwaga mbegu njega cia guciarithania mahiũ mao no kimwe gĩa itũmi nyingĩ iria icũngagĩrĩrwo kunderu wa magetha na waria mageria kũmatha njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi magakua ngoro nĩ ũndũ wa thabarĩ ndaihu magĩthiĩ gwetha ũtungata na kana motaro. Ongo nĩ kũneneha ukona ndume itiraneneha ũrĩa ciagĩrĩire, ongo nĩ ng'ombe ukona tũrathiĩ tũkĩnyihaga, no rĩu nĩ twagĩa na hope ya kũnene tũkuongerera iria rĩingĩhe na rĩingĩha noguo na ithuĩ arĩmi tũgũikara wega. Nĩ kumana na ndeto ĩno rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Kenya Animal Genetic Research Center KAGRIC rũhingũrĩte honge cia Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi a kaunti ya Nyandarua, Naikuru na Laikipia gũkorwo makĩamũkĩra ũtungata wa mahiũ mao. Igongona rĩa kũhingũrwo kwa rũhonge rũrũ rĩrĩa rĩtabanirio nĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya rĩgũkuruhanĩtie atongoria matiganĩte hamwe na warĩ gavana wa kaunti ya Nyandarua ũrĩa ugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo uri wa kĩguni mũno makĩria kũrĩ arĩmi a kaunti oro ũndũ ũmwe na gũkorwo kĩhe njamba njĩthĩ mawĩra matiganĩte. Tutanunua bodaboda, what do you call them, hii pikipiki, tuandike vijana wetu, pia serikali iweze kusaidiana na private sector, and we see how we can be able to bring down the costing of the air service. Minister wa ũrĩmi Peter Munya nĩ augĩte atĩ rũhonge rũrũ rũteithagĩrĩria haraya gũtigĩrĩra ũtheremu wa mahiũ oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra mbegũ njega ya mahiũ ma arĩmi. So factories kama hizi kutusaidia kublend fertilizers, to enrich fertilizers after testing the soils is the way to go, and therefore that's why we think that factory in Nakuru that is just starting Ruero Pass. Mbunge wake ũkinyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Michael Muchira akiuga thabarĩ ndaya cia arĩmi magĩcaria motungata nĩ cigũkinya mũthia. Safari ikipungua inamaanisha hata bei itapungua. This AI services is going to improve production and reproduction of our animals. Aikari a kaunti ya Nyandarua nĩ maugĩte atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩmateithĩrĩria kuongerera mahiũ mao oro ũndũ ũmwe na kũgĩa mawĩra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Toguo gavana atwĩra no mũhaka AI services icoke thĩ ta 500 na youth aitũ nĩ makũbaidika tondũ nĩo magũkorwo magĩtũhera AI services na nĩ tũkũ upgrade ng'ombe citũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Kuma kũrĩ Mũthoni, rĩu mĩhang'o ya kũhuhĩra ndawa thukuru-inĩ iria cirahũthĩkaga kũiga keheri-inĩ arwaru a mũrimũ wa COVID-19 rĩu nĩ yambĩrĩirie na thukuru wa airĩtu wa Moi oro ũndũ ũmwe na thukuru wa St George's gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũtabanio thukuru igĩrĩ o kiumia na maya magĩthiaga na mbere. Anyiti itemi rĩu nĩ morĩtie thirikari kũheana tarĩki cia rĩrĩa thukuru cigakorwo cigĩcokereria nĩguo kũhotithia aciari kwĩharĩria wega. Wambui wa Maina na ndeto ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Faranja, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augĩte thukuru igacokereria wona thirikari yeganĩra na meharĩrĩria nĩguo kũgitĩra arutwo ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa COVID-19. We will reopen the schools. There's no but date. I just felt there is no date because we need to be able to assess the situation and to be sure that we are taking our children into an environment that is safe, because at the end of the day, the largest investment we have as a country is our children. Maya mokete orĩrĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoha orĩtie arutwo arĩa marĩ mwaka-inĩ wa mũthia thukuru-inĩ cia warimũ gũcokereria mathomo kiumia gĩũkĩte nĩguo gwĩka igeranio rĩrĩ arutwo a mwaka wa mbere, wa kerĩ na wa gatatũ matanyĩtwo gũgacokereria kwambĩrĩria tarĩki 19 mweri ũyũ. Nao anyiti itemi kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari kũheana mũtaratara mwega wĩgiĩ rĩrĩa thukuru ikahingũrwo na nĩguo aciari makorwo magĩthagathaga gũgacokia ciana ciao thukuru. Kari ikorwo ina mũbango mwega wa rĩrĩa thukuru rahingũrwo nĩguo na ithuĩ aciari tũhote kwĩbanga. Inyuĩ aciari wĩna itemi rĩa kũnyita mwana waku mũciĩ, kũmũmenyerera nĩguo ndakanyitwo nĩ mathĩna na kũmũharĩria nĩguo thukuru agĩcoka akorwo one piece.
Maya magithiaga na mbere gwatinda mihango ya kuhuhira dawa thukuru-ini wa airetu wa St George's na Moi, kuona thukuru ici ni irahuthika ta ceceni cia kuiga keheri arwaru a murimu wa COVID-19. Importance of this today is to give the parents confidence that the place is safe for their children to come back to school, and the chemicals we are using are good. They are 100% safe. We are preparing to put some water points where they can actually wash their hands. Ihinda-inĩ o rĩu murimu wa COVID-19 no uthiĩte na mbere na gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ, andũ 210 makĩonekana na murimu ũyũ mathaa-inĩ 24 mahĩtũku, na gũkinyithia arwaru othe bũrũri-inĩ 38,923, na ũhoro mwega nĩ atĩ andũ 91 nĩ mahonete, na gũturanĩra arĩa mahonete 26,148, na arĩa matwaretio nĩ murimu ũyũ nĩ andũ 7, na gũkinyithia namba ya arĩa makuĩte 725. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina. Wambui wa Maina no gũtũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho no mathako-inĩ ndeto ĩtarĩ njega nĩ atĩ mũteng'eri wa bũrũri wa Ethiopia na ũrĩa ũratanyĩtwo kũmenyana wega na Eliud Kipchoge mũthenya wa Kiumia, Kenenisa Bekele nĩeheria thĩinĩ wa mahenya ma London Marathon ma mwaka ũyũ, akĩgwatia gũkorwo na nguraro, no tũgũkĩhoka mũthenya wa Sunday bado tũrĩ na mahenya macio. Ũririkane rĩu Kipchoge egũkorwo agĩteng'eria ihinda rĩake, uririkane niwe njorua mũnyitĩrĩri wa mahenya macio. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkinyia mohoro matũra-inĩ, no mathaa-inĩ ma thaa 3 tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti icio na ingĩ nyingĩ. Ũguo niĩ ngwamba gũthiĩ pilika hana harĩa, nawe ũkorwo weka kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ. Tũcemanie thaa icio thaa 3. Tũgũgĩcimo tumana cikonjũgũna kwa ihinda rĩrĩ, kwaheri.